Mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo mũtino ũyũ ũrahanĩkire, matigari ma ngari ĩno makĩonania ũritũ wa mũtino ũcio. Hamwe na arĩa marakuruhanirio nĩ mũirĩtu ũrarĩ mũkĩra-inĩ wa barabara akiuma mũgũnda, gũkĩrĩkana turera ĩrateire mwerekera na ĩramũgũtha arakua hau hau. Angĩ erĩ arĩa marakuire nĩ arĩa mararĩ ngari-inĩ nini. Aikari a gĩcigo gĩkĩ marauga marĩ na ihoru rĩu kumana na wongerereku wa mĩtino gĩcigo-inĩ kĩu. Maramenereria mocarĩ ĩrĩa yakĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhingũrwo ica-inĩ ikuhĩ, makiuga yaya gũkorwo nĩyo ĩramathetha. Na mocarĩ ĩyo tũrona yandĩkĩtwo opening soon, na tondũ ti nduka ya nguo tũgakĩmenya yendaga andũ arĩa marĩkĩtie gũtũtiga. Rĩu twĩna hahũ tũgakĩrigwo kana nĩyo ĩratũthetha kana kĩrĩa tũratũrĩa, tondũ accident haha nĩ ciongererekete na njĩra ya igũrũ mũno. Ihoya rĩao kũrĩ mwene yo nĩ korwo etĩkĩra gũcenjia meciria amĩgarũre na kũmĩtua kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ na ũguni makĩria harĩ aikari. Nĩ ngũmwĩra na gĩtĩo acenjie ona agarũre ona okorwo kũiga mũkawa, ithuĩ twĩho nĩ tũrĩthiaga kũrĩa. Andũ angĩ arĩa maragurarire mũtino-inĩ ũcio marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.